Jubilee. Yes. Ile ya Jubilee. Yes. What transpired. Na huyu kijana naye sasa amewekwa hapo. Yeah. Kwa dumaraiga ati kama kiu ni keheria na kegekira thuri. Na githiti kama kiria gito gagatutura. Katiko giko gagatutura. Nekio. Kire na maundu mega gigikite. Now I think according to them, mundu urari ho daragitagwo Jeremiah Kioni. Yes. Jeremiah Kioni etagwo kana ono muthio oikaine jamaa wa sufuria. Yes. Yeah. Ere gore agerete thufuria mutwe. Ndio etagwo jamaa wa sufuria. They have decided to demote him. Ona magihutira ruga eriku kana eriku. Akugate no kumuria saini. Atina ni mamu hema iranga kianga ciathire cia ikurukire. Reke tuge ku ni kugwitagwo ri. Kodimoto. Reke tuge ni mamweheria haria uhoro rakiri na metha-ini ya maundu mothe reitagwo ya decision making. Tondu riu kwaria uhoro wa ma ndui mamuhe giti kiriku mamuhete giti kia deputy party leader. Yes. Kuma secretary general. Na ni kiama ni secretary general. Na tareke ngwire secretary general no ete party leader ete mundu gwitwo ete we no anyita atigane na ma deputy maya mothe meho ta mundu gwitwo Zaki Kinuthia. Zaki Kinuthia secretary general no akorirwo atari ho tondu Zaki Kinuthia atwikire deputy secretary general. Yes. Deputy secretary general. No etereire nigetha rais na batire na ni riria secretary general agakorwo atari ho mucemanio-ini na mwitani wa mucemanio ni secretary general. Exactly. Ondo gita la mucemanio atari ho. Eke tuge atiriri. No, it is good just for introduction. Yeah, but I have my deputy here. Yes. Netariri. Netagwa kwira gukona muiretu wa wira. Yes. Ani akoragwo kou. No ti mwene kou. Asa ti mwene. No ni akoragwo kou. Yes. Taru bwana Kionire gitege kiairwo ni kia deputy party leader. Yes. Kogo we na Matiangi on the same level. Yes. Because there is also the party leader. The party leader now who is His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta. Niwe wi kou. Yes. Na reke tweterere tuone tondu nie ni ndiraikara ndi very skeptical. Na our beloved Jubilee. Yes. Na ndiraikara ndi very skeptical kuona what is really kana what is being cooked. Niki kiriko niki kiumahagirite. Niki gikimahagirite. Ono korwo guku ti kuru ta mwena wa gutu. Gotole. Mwena wa gutu mwakirora kana kuuri. O muthenya mundu mira na ndeto ciake. Ona ni macokerio le gite giake na kiri. Ora koimburi. Ni mamucokeire metha ciake. Ne cokeirio. Acio matirenda itharu nao. Ni haria wagera mugu wotuku mara ucokia utuku. You see, now Emma Uduma just for entertainment purposes. You know, this video is for entertainment purposes only. No, but they are taking it serious. Yes. Itoto kusia koiburi areka kana no content ta content. Yeah, content he kaiburi. Yes. Kugati ni akugira ki. Kugira metha ciake na ki. They did it. Mekera maciekera bika bwine. Anaigwa Sofinga uga. Mutongoria weku. Ndauma nyuma hapo sio ndauma kidogo. Warora naku. He ndenda ukinya no ni gukorda coka ina biu. Indo ici togo ciga ha. Negete kiri uretetie na metha. Ndirauga ati mucirehe to ukiaria kai ciaca we nawe utoki uri huragwo. Bro gaitwo mena mbica icio igicokio rito tingi undu ngitungika atiri kana ineanwo kwa mundu wa kunyitite mugwate. Akaitwarirwo gwake muciĩ. Gwĩcia mbegwa kĩambĩtie gũkera. Makĩgakinya kũdesign macitware muciĩ. Na ndauma kũikĩigwo. Ciathi ciaigwo harĩa nja. You see, those are potentials for you. Yes.
Sometimes Yes. ne kore ari utathirikanaga tutigwa kweka ati guthiretania especially mahinda ta maya aca ti mere ati akaciathire cia ikurukire ng'ano icio matiraci understand you tell them akaciathire ona ũngĩũka na evidence ya tũindo twaku atĩ nĩ waneanĩte tũnyamu nĩ ũgũcokerio no ũkũigua tũkũragia atĩrĩrĩ ũrenda gũtuoya na njĩra ĩrĩkũ andũ kaci nĩ njega sawa sawa wĩkũ ndĩ haha Ndanga wĩ Ndanga kiume haha nja nĩho tũrĩ no ũkonfirm tũgũkonfirmaga twĩ haha nja urengerwo your things urengerwo indo ciaku Andy no things are still boiling boiling out na ngwĩciria before tũkinyĩte wega 2027 kana mũico wa mwaka ũyũ rĩ so many things nĩtũkorwo tuonete maũndũ maingĩ mũno no kĩoni ndakathi akĩhenagia andũ ona gwake kũnjĩrĩ ndaiguĩte ndana ekaga campaign ũtukũ atĩ rĩu nĩahirwo gĩtĩ kĩnene nene gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ out nĩ nja ona tũngĩhithĩrĩra we belong to this party it is our party for a long time but of choice until otherwise and he cannot tell us that ekembi ahairwo gĩturwa kĩrĩkũ gĩa kũrũgamĩrĩra ithurano ndarikana arũgamĩrĩra ithurano nĩwe ũkũrora itĩ itikaheo nĩ njiguire ũrĩa akiuga ũyũ ũrarũgama Matiang'i atĩrĩrĩ wĩra wake biũra mũnene wa gũtigĩrĩra atĩ tigiti ndũnaheo girlfriend cia andũ ũcio nĩguo wĩra wake ũrĩa mũnene airwo nĩ Matiang'i kũmĩngicua atĩ tigiti itinekora cia kiro hingo gwathia gwa abanga-inĩ itinanengerwo girlfriend cia arĩa maratũgamĩrĩra kĩama gĩkĩ itinane ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũnene wa Kembi and I try to think that when it comes now to the party leader he has a very soft heart even when it comes to matters cia direction ya kiama tondũ ũkũigua nĩ aramerĩte mũthenya ũngĩ mũtigacoke kũrumana ona kwanza nĩ acingorire out Kĩoni na kĩmwĩra Kĩoni niĩ ndokĩra rũciũ ndionage ngathĩti na ngaiguaga mohoro gũkũ ndirakenio nĩ ũhoro ũcio atĩ ngaigua nĩ ũrumire Gachagua hau no ho agwĩrĩire kĩgerio tondũ thamaki ĩkaga atĩa ĩbuthaga kuma nake na mũtwe githĩ tiguo kwĩragwo rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo we mũtongoria wa bũrũri we mwenyewe rĩ nĩ arakwĩra nĩ araruma na we mwenyewe rĩ ithuĩ Jubilee twagĩkora na kĩama gĩa Kristiano na ici nĩ siasa ici nĩ politics ti kanitha kanitha nĩ mũguĩ wa ũtukũ ũracokerio harĩa ũrokĩra ũcokerio harĩa weka atĩa wokĩra na rĩu no ngĩrora andũ aya rĩ tondũ rĩu I tend to think andũ aya nĩo rĩu makĩrĩ na uge ũrĩa mũnene thĩinĩ wa kĩama ona ta rĩu ũngĩrora kĩama ta rĩu tuge ta ODM Sifuna talks every other day nanyita talks every other day thĩtiguo ũkona kĩama ta gĩkĩ kĩngĩ kĩa UDA nĩ kũrĩ andũ arĩa maragia every other time nĩo me hau makĩaria gĩkĩ gitũ rĩ nĩ marekereirie mũno mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i na Matiang'i ndarĩ kiugo kĩũru kĩngiuma thĩinĩ wa gaca wake ndahotaga macoke manyitane na mũgathe na no mariga nĩ makamũkĩra Sunday no tũringwo gũtanakĩa nginya kũmĩki political statement ciama nĩ ciendaga political statement arĩ ũrona okorwo nĩ mũndũ gwĩtwo koimbũria agathiĩ na kuageka kĩũndũ ageka bange mũna gũkũ that is siasa for you can you imagine mũndũ gwĩtwo Millie Odhiambo arũgama na gũkũ araikĩria mĩguĩ mũgathe atarĩ hĩ nĩ hoya mũndũ gwĩtwo Matiang'i akirĩte oro ũguo mũndũ gwĩtwo ũrĩa Kĩoni atikirĩte oro ũguo nĩtiguo nĩ arũgamaga mũndũ akauga reke ngwĩre we ũthiĩ na mbere na kwaria ũguo ũraria no ũthiĩ ũthome ũrĩa Johana ekirwo ũkamũcokeria rĩu mũndũ ũrĩa atigĩtwo uge nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pauline no Pauline nake tondũ ndaragia rĩrĩ andĩkaga mĩtandao-inĩ ũcio nake ndũĩ nĩ wa mĩtandao rĩu koguo rĩu rĩ nĩ kwendaga thauti gũkaiguĩka thauti gũkũ baiti ikĩmũcokeria Kristiano we our beloved Jubilee Kristiano ndũngĩ no they needed to let it know that this is politics
And we are in that season now. Oh, they hire us. Yes. We'll do the network. No, we are going to resort for you for a small pay. We are going to resort them left, right, and center. Yes. No, kuruta kanyamo kanini ate ona sana cia kwa ikigwa ni ngugite undu ri ni magithie guthikereria kama negereria kanyamo ga kuria makariganirwo mari ani uguo ciana icio cinukagirwo na pizza ona kwa matigona kazi ya kwirora TV matigona ndagika icio. Yes. Riu ungirora riu moitareo mundu gwitwo Vincent Keimosi Jeremia Kioni uke Zaki no we tu rekatangikia kaugo hiare ni there no wona riu kuri ari no nake no ameru ucio riu nake kwaririria te korwo na national outlook riu naguo niguo thina Yasin Nur Yasin Nur ucio niwe organizing secretary na chair wa national MCA caucus Paul Kados. Our friend is again. Ocio esawa no wone haraihu muno na microphone. Udaki kwaria kwa karibu. Ekora imuno na microphone. Emekwenda. Yes. Mundu raikia megamba igwa ngania ni aria tari kweno horosi wa mathukuru. Na bloggers. Bloggers. Yes. Metekere kuri handu aya. Wega tiguo they pay them well nonire die ni blogger mono riku mona matiagitu azo oguo kwi relaxira ari wari akaranji gakuhunite wega au ngimia meo magiuga atene he ndai magweka micemanio hoteli-ini ni anoga ni inuka andu tacio it trended. It was trending. Yes. Hire them. This is politics for you. This is not religion. It's not. It's not religion. It's not. Waigua korwo ni mundu ni okira ni auga undu gukagia mundu wa gwita press conference kana bloggers agacokerio matetagirwo ni kiama gia gutu na mundu amatetagĩra etagwo Kazura Joy akene umire kũu ya gutu rĩu nĩkĩo kĩmatetagĩra it's tricky. It's tricky. Very tricky. Yes, mutingi karate tari no ti siasa. Kenya simatiendete kwa andu aya honoku. Asa. Mendete andu amaheni. Andu kiria sarakasi. Mendete andu amuthembo. Na gucokaniria uyu aria ukamucokeria uguo uga. Yes. Those are Kenyans. Because tari hinda mugathe arokirirwo ni andu a ODM. Yes. Arokirirwo o mundu nginya MCA ni arokira kwaria horo wa mugathe. Wa mugathe. Na gutire mundu ngiroga mari. Na undu inake mugathe merire ndekwenda kuigua horo ucio riu thira ndi hau na kioni na weko kione ni mukwenda andu hire them nigetha riri they keep the rest of the parties on their toes. Yes. Na mone ati tondu ground nayo ikoragwo na maundu maingi muno. Ground ni mundu uracauti muno. Ucauti kwi bata. Na mundu ni aginya andu aya ureciria ati matirathikiria kiria kirero ni maiguaga. They are listening. No mage gucokia no ni maiguaga. They are listening. Yes. Na riria murambura andu tariu ati mukerwo ati ni Red Huru Baru. Mukirete yo. Gutire mundu uraria. Gutire mundu uraria mukirete. Gwithitura. Mwithiture. Muhate kuheana wega. Muri ainyue. Gutigakirwo ati utuko niguo muko mukiria. Muthenya ni kwaria. No, it is our beloved party, but then you're letting us down as members. And uria matumire twikwo hindi wega. Yethira no twerega. Eri. Athita kuigangia wega kai. Ngwira. Oi, kama ona njiguire kwanza mauga ati mundu gwitwo Matiang'i uga ati bado turi wazimio ndari Leu mweko muri aika. Turi wazimio. Muri aika. Turi mazimio. Muri ko alone. You are there alone. Na ndaigwa gucia ni journalist umuririe what is the plan ya coming 2027. Yes. Auga ati tukaruga darasa twakinya rui. Ure. Ando ne marutete nguo inyu muraiga mwetereire darasa nandu me darasa ine tiari marutete nguo wenda gukira we inyu muthire muramenya nginya kuria darasa eri mutiga tutume tuthekererwo ringi. No, you want to follow just again. Let us show us the way. Yes.
yes maumire tene marie metikire kwaria na to kwaririo wana guku guo asa ni na ihenya mugetaga press conference mugwe wotu gugacokerio o hau we wokira na thiku ici ni gwakiagirire ndurabatara ati maredio na TV ma manene asa ita kururia TV na acio ni iganu acio ni kirathi gia Zak acio ni iganu aetajo kama cokaniriria akaringa hau gugu karanje akaringa hau ethiiriire yes na ndeto igaikio mitandao-ini na gukoneka ni makwina mundu raruirira kiama we own this party kiama cia politics itire ngatho itire maiga ati mutikaiga ati kionire ko dimotwa na hindi aheyo responsibility nene iriku na ni ukuririkana nginya akirwa na Ngunzingo Sabina na Kanini mama akirwira kiama giki Kanini ni kumwirita kaundu o Kanini kiaga kumweta ndakuria kama tungiarigirie na kiama giki ukiraga ucio Kanini oye kabogere giturigia na kiamba giki ogika atia ukiraga nigwa baira rwimbo rwa rwitagwo ona ona yes sawa basi tukiuge atia tweterere tuone uria maba niki mahagira kana niki mahagirite tuone niki kihagiritwo mauta maybe ici ni ngui ikongagĩrĩrwo exactly twetereire tukunũrĩrwo nyũngũ tuone niki kiratheruka ni wega tuone ni gatuke riko nigetha tukone no ihinda tire kuraihu hasa thaa ici ndũngiuga atĩ nĩ ũkarũga rũĩ atĩ wakinya ndaraca-inĩ angĩkorwo ndũrĩ ũramenya rũĩ na ndaraca harĩa irĩ then you are very late tondũ arĩa angĩ othe marutĩte nginya nguo matonye maringe ũraiga atĩ ũgakinya rĩ asante sana. Niĩ nani njĩtagwo Kata Tũkĩho.